Tũgĩthathaũra magathĩti. Alright, na muthenya wa omothe nĩ gatatũ kana Jumatano tarĩki nĩ 23 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2025 rĩna ngathĩti ya Standard, rĩna ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya People Daily tũbetorore ciongone kana marĩa mekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ici ithatũ. Na ngathĩti ya Standard nĩ horetwo mbica haha nĩ gakorwo kĩandĩkwo na ndemwa nene kandĩkwo The Big Con atĩ maya nĩ maheni makĩrĩte maheni marĩa mothe a Kenya manahenio. Mũnini wa Inspector General wa borithi nĩwe Eliud Lagat nĩ kũhenia akorirwo akĩhenia bũrũri mũgima atĩ nĩ eheria thĩinĩ wa wĩra wake wa kahinda ga thikũ 18 kũrũmĩrĩra kũragwo kwa Albert Ojwang thĩinĩ wa borithi kana thĩinĩ wa Central Police Station gũkũ Nairobi. Eliud Lagat ararekereirie kana akorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya kuuga atĩ nĩ akorwo akĩeheria thĩinĩ wa wĩra wake gwa kahinda nĩgetha akorwo akĩhe kahinda ũhoro wĩgiĩ ũthuthuria ũkorwo ũgĩkwo na ũguo tiguo kwarĩ. Na kũringana na fairo cia kuma magoti-inĩ kũratuĩka atĩ Eliud Lagat nĩ rũtha akorirwo akĩhoya akĩheo rũtha rwa thikũ 18 nĩ wĩtagwo na gĩthũngũ annual leave wagĩthiĩ rũtha agĩtiga era a Kenya atĩ nĩ kwĩeheria thĩinĩ wa wĩra wake. Rũtha rwake rwakorirwo kĩhĩtũkio o mũthenya ũcio akorirwo akĩrũĩtia na rwahĩtũkirio nĩ mũnene wake mũndũ gwĩtwo Douglas Kanja. Na kũragĩtuĩka atĩ maya maheni nĩ maũmbũrĩte ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũigĩrĩrĩku wa Eliud Lagat o ũndũ ũmwe na wĩhokeku wake arĩ ta mũruti wĩra wa mũingĩ. Yo nĩ ngathĩti ya The Standard kĩongo kĩnene. Ngathĩti ya The Daily Nation atongoria amwe a ngathĩ cia igũrũ thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA kĩama kĩrĩa kĩratongoria bũrũri wa Kenya kana kĩrathana rĩu mena mũbango kana mambĩtie mũbango wa gũkorwo magĩthama kuma thĩinĩ wa kĩama kĩu. Kwĩna njatũkano thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA kũrĩa atongoria thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ na angĩ makorwo mena itura igĩtiganĩte thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩ makoretwo makĩnyita mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua na nĩ mambĩtie mũbango wa gũkorwo magĩthama kuma kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA. Mũhiũria wa mũcarica wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge ya Senate nĩ wetagwo Boni Harware na ũririkana ũyũ no senator wa kũrĩa mwena wa Kakamega nĩ wa ica ikuhĩ mũno ũkorwo akĩaria ciĩgiĩ kĩama kĩa UDA nĩ arakorirwo akĩaria na rauga atĩ gĩkĩ kĩama nĩ agĩkire campaign no ndagĩka ĩno kũrĩa mwena wa Western na kũrĩa mwena wa Kakamega gĩkĩ kĩama kĩa UDA gĩkuĩte o gĩa biũ. Atongoria angĩ na makoretwo makĩoneka mena mĩbango ya gũkorwo makiuma thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA nĩ aingĩ a kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Yo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mbere tũrĩ ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere. People Daily karatathi ka mbere yandĩkĩte na gĩthũngũ ĩkandĩka failed presidency. Haho gĩtaũra na ciugo no korwo gĩtaũra ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri mũhagũku kana ũtongoria wa bũrũri mũtingiaru. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria wega hamwe na maũndũ mangĩ maingĩ maũndũ marĩa meranĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri o ũndũ ũmwe na aruna ake mbere ya campaign no nginyagia ndagĩka ĩno matihana kũhanĩka na marĩa makorirwo makĩambĩrĩria gwĩtuĩka atĩ maingĩ mamo nĩ macokire makĩharagana kana magĩthira o gĩa biũ. Na maũndũ macio nĩ ta mũbango wa affordable housing ũrĩa ũkoretwo na mathĩna kĩhĩri. Kenya aingĩ nĩ makorirwo makĩoya ngombo iria makoretwo makĩheo mabilioni ma mbeca kũhĩtũkĩra mũbango ũrĩa wetagwo Hustler Fund no moya matigana kũrĩha. Garama ya ũtũũro nĩ koretwo gĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩambatĩra na njĩra nene mũno na gũgĩtuĩka atĩ ĩno garama ĩrambatĩra thutha wa magoti gũkorwo magĩkĩrĩtwo magoti maingĩ nĩ thirikari ĩno yakiugĩte atĩ ndĩrakorwo ĩkĩongerera magoti ona hanini. Mũbango wa SHA naguo ũrĩa ũtarĩ na kĩgĩna gĩa kũigana nĩ ũkoretwo ũgĩkobobana na wakorwo ina mathĩna kĩhĩri no ndeto ĩngĩ ĩragĩtũma kuoneke atĩ ũtongoria wa bũrũri wa Kenya ndũragĩkorwo ndũkinyanĩire kana nĩ ũkoretwo wĩna ũtingĩeru kidogo. Na Kĩruto nĩ augĩte atĩ nĩ ekũnyihia ũhũthĩri wa mbia na mũigana wa bilioni 300. Augĩte wona oya wathani kana ingira thĩinĩ wa wathani nĩ agakorwo akĩnyihia ũhũthĩri wa mbeca cia thirikari na mũigana wa ciringi bilioni 300. No mwaka ũcio wa mbere mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo agĩthiĩ thabarĩ cia nja ya bũrũri nyingĩ takĩ na mwaka-inĩ ũcio wa mbere akoretwo ahũthĩrĩte ciringi bilioni 1.3 na thabarĩ ici cia gũthiĩ nja ya bũrũri. Ngombo cia bũrũri nacio ciakorirwo ikĩongerereka mwaka-inĩ wa mbere kana thĩinĩ wa mwaka ũmwe ikĩongerereka kuma ciringi tiririoni 8.3 kwambatĩra nginya ciringi tiririoni 10 kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe. Macio nĩ mamwe tu ma marĩa makĩmũrĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya PD kana ya People Daily arĩ maũndũ marĩa maragĩtũma hihi ngathĩti ĩno kana mwandĩki akĩone atĩ maũndũ maya nĩ matingiaru na nĩ makoretwo makĩrehe hihi kwaga gũkorwo agĩkĩendeka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Twambĩrĩrie na ngathĩti ya Standard. Ngathĩti ya Standard ũguo ndakorwo ndagũtarĩria nĩ horetwo mbica ya mũndũ gwĩtwo DIG Eliud Lagat na orĩrĩ bũrũri mũgima weciragia atĩ DIG Eliud Lagat nĩ kwĩyeheria thĩinĩ wa wĩra wake gwa kahinda gwatuĩka atĩ thutha wa ũthuthuria nĩ kuonekete atĩ ũguo tiguo kwarĩ. Kumbe mũndũ gwĩtwo Eliud Lagat nĩ rotha oete rotha rwa thikũ 18 ĩrĩtagwo annual leave kana rotha rũrĩa mũndũ akĩheagwo akĩrĩ wĩra-inĩ agakĩheo rotha rwa o mwaka na kũrĩ June tarĩki 16 Eliud Lagat nĩ akorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro na akiuga atĩ
niamba gukoro akieheria thiini wa wira wake thutha wa mwambururuko wa Akenya makwimutindikiriria atige wira kana ambe eherie wira-ini wake no ne thutha wa gukuruhanio na gikuo kia mwalimu wetagwo Albert Ojwang kiria akorire kihanika kuri tariki 7 mweri wa June na Albert abete gwikio ngono kana aikitio ngono kurumirira mateta makoretwo magikio ni Lagat ati ni akoretwo akirekereria ndumiriri ya muthukagiria ritwa na ndumiriri-ini ya Lagat augete ati thutha wa korwo ecuranetie we mundu kiumbe ni onire ari wega eherie thiini wa wira wake nigetha akorwo akihe ihinda athuthuria makorwo magika uthuthuria na iyo ni ndumiriri akorirwo akiruta kuri tariki 16 mweri wa June mwaka uyu turi no kuringana na cira wambikitwo ni murwereri wa ihoto cia andu na murwereri uyu aikaraga kuri United Kingdom kana UK na aretwo Eliud Matindi arauga ati Lagat ni rotha kana leave oete ya thiko 18 na Douglas Kanja munene wa Lagat niwe wakorirwo akihitukia rotha rwa Lagat muthenya ucio na kimwendera mahinda mega mahindi-ini macio tagokorwo ari wira-ini na akiuga ati munini wake wetagwo Patrick Kialo wa Tito ni okorwo akioya iturwa kana okorwo akioya giturwa kana aikarire giturwa na njira ya kunyitirira giturwa kia mundu gwitwa Lagat mahinda-ini macio ma thiko icio 18 shirine ucio wambikitwo ni Eliud Matindi arauga ati Lagat ni andikite macokio kana thiini wa cira ucio wambikitwo ni Eliud Matindi Lagat nake ni andikite macokio na karegana na ndeto ati ni atigite wira na gutire hindi ari atiga wira na oho Lagat akongerera kuga ati ndari hindi ari eka maundu magaru na watho na uthuthuria wekwo hatire handu akorirwo akioneka ena mahitia o mothe kana akihingorirwo kana agikuruhanio na gikuo kia mundu gwitwo mwalimu Albert Ojwang ohoro-ini wegie kiria giatumire aheane ndumiriri ya maheni Lagat ni atariria akauga ati thiini wa ndumiriri yake akorura kirekereria kuri Akenya yari ya gutariria ati ndegukorwo ari wira-ini ni okorwo akihe mahinda uthuthuria ukorwo githie na mbere Eliud Matindi oye wambikite cira uyu athitangite ruhonge rwa borithi ni ruo rwa National Police Service Commission o hamwe na Attorney General na agakorwo agita andu age thiini wa cira uyu ari hamwe na Tito mundu gwitwa Lagat Katiba Institute o ndumwe na Law Society of Kenya thiini wa cira ucio akiuga ati aya ni interested parties kana andu kana ikundi cigikorwo cina kaundu cigikiuga thiini wa cira ucio akiambikite igoti-ini Matindi atariria ati ruhonge rwa borithi ni ruo NPSC ni rwetikiririe mundu gwitwa Lagat gutiga wira mugaru na watho akiuga ati gutire hando watho ukoragwo witikiritie undu tocio ukorwo ugikwo na wakauga ati ni mugaru na watho ruhonge rwa borithi gukorwo rugicagura mundu ungi akorwo akioya ithenya tari atigitwo ni mundu gwitwa Lagat na akiuga ati he makinya mare makirumagirirwo no matiakorirwo makirumirirwo ni ruhonge rwa NPSC kana ruhonge rwa borithi na akiuga ati hatire hindi kuri kuoneka mundu agethurwo ni ruhonge rwa borithi akorwo akiyuria giturwa kana akorwo akiyuria ithenya ritigitwo ni mutongoria ungi o wothe Matindi arendekithia mutongoria wa bururi akorwo agicagura mundu ungi akorwo akiyukia ithenya ria Deputy Inspector General Eliud Lagat tondu kuringana na riboti iria akirekereirie ni akoretwo agitiga wira gwa kahinda na gucoka wira kwa mundu gwitwa Lagat ni gukoretwo guyukirirwo na njira nene muno no ni thutha wa ruhonge rwa IPOA gukorwo rwagite mahitia na kwaga kumuoera makinya o mothe makiwatho reke tugicokereria tukorwo tukirora ndeto egi a Kenya mbeca iria makorwo magituma kuhitukira mutambo wa eCitizen kuna tuika ati kwina thina ngatheti ya Standard tugicokereria thutha wa ndagika ciganona tugithathaura magathiti aya tucoke thiini wa ngatheti ya Standard riu ndeto ni yubikite kana yubukite ati kwina mbia iria a Kenya makorwo makiriha kuhitukira mutambo wa eCitizen utaramenyeka kana itaramenyeka kuria cithiete kana itaramenyeka kuria ikorwo ikirigiria rwendo gwaituika ati bunge ya kibururi muthenya wa ira ni rakorire kiandikira principal secretary wa kigina Chris Kipto Marwa ni rakorwo ikinyia mbere ya kamiti egie mbeca kuria bunge nigetha akorwo agitariria mahoro maya maroneka thiini wa mutambo wa eCitizen kuria a Kenya marakorwo makiriha mbeca no itirakinyira thirikari no ni thutha wa mathabu ma Central Bank of Kenya kuonania ati kwina mbia imwe itaramenyeka kuria cirathie na itarakinyira thirikari na ici ciothe ikoretwo ikirihirwo mutambo-ini wa eCitizen kamiti ino ya kigina kuria bunge ni witagwo na githungu Public Accounts Committee ni rakorirwo kiorota PS Kipto kiuga ati ni aremetwo ni gukorwo akirutithia wira mendekithia makoretwo makiheana kamiti iyo ni yahenete mendekithia na yakoretwo kiheana mendekithia no ni thutha wa mateta kuma kuri Auditor General uria wakoretwo kiuga ati kwina mbia itaramenyeka kuria cigithiete undu
rakoriro kiumbo ka muthenya wa ira riria Solicitor General Shadrack Mose arekinyitire mbere ya kamiti ino na araremwo ni gutariria ni mbeca cigana ikinyagira thirikari kuhitukira mutambo wa e-citizen mbeca cia motungata ma oheani wa marriage licenses kana certificate cia ihiko. Mose aracokagia ciuria ciĩgiĩ mathabu ma thirikari ma mwaka wa kigena wa 2022 guthiginya 2023 kuria arakorirwo kiuga ati ndari na ndeto kana ndari na riboti o yothe ĩgiĩ rũhonge rwa kigina kana kuma kwa rũhonge rwa kigina ciĩgiĩ mbia iria ciakoretwo cikiũnganio kuhitukira mutambo ũyũ wa e-citizen. Mose arakorirwo kiuga ati matiamũkagira ndari o ciothe kana gutire ũndũ ona ũrĩkũ monaga wĩgiĩ maũndũ maya megiĩ ũrĩhi wa mbeca kuhitukira mutambo wa e-citizen, na akauga ati gutire mbia moi kana mbeca ciethire cikorwo ikiũnganio ti ciothe mangĩhota gũkorwo magĩtarĩria wega tondu mutambo ũyũ nĩũrakĩoneka wĩna mahoro. Na MP wa Butere uria nowe chairman wa kamiti ino niwe Tidi Mware niendekithitie mundu gwitwo Chris Kipto niwe PS akorwo gikinya mbere ya kamiti ino nigetha akorwo agitariria ndeto ino wega o ndomwe na maundu mangĩ megiĩ honge ici cia thirikari. MP wa kore mwana aturukana etagwo Joseph Namwar augete ati he bata ndeto ĩgiĩ kĩgĩna kĩu ikorwo igĩtherio wega na we twĩka ati nĩ arakorirwo akĩongerera kuga ati kwĩna mbeca ciũraga iria akenya makoragwo makĩrĩha cia motungata marĩa makoragwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ thirikari. MP wa Rarienda nake etagwo Otiende Amora ugete ati rĩnĩ tirio rita rĩa mbere ũndũ toyo ũkorwo ũkĩyumĩria tondu mwaka-inĩ wa 2017 Auditor General no arĩtie ndeto o ĩno na akauga ati kwĩna mahoro mutambo-inĩ wa e-citizen no gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩakorirwo rĩgĩkinyũkio. Otiende augete ati rũhonge rũrũ rwa kĩgĩna nĩ rũbataire gũkorwo rũgĩtarĩria wega ciĩgiĩ ũngania wa mbia ici kũhĩtũkĩra mutambo wa e-citizen, na akauga ati he bata gũkorwo ũkĩmenyeka nĩa makoragwo makĩramata mutambo ũyũ. Nake MP wa Aldai Miriam Kitani augete ati mutambo ũyũ wa e-citizen ni wamukagira mabilioni maingĩ mũno ma mbeca na kwoguo ni gubatie gukorwo kimenyeka kana gukorwo kwina utheri na oho gutaririo wega ni amaramataga mutambo uyu no ramatagirwo ku na kuringana na riboti kuma kuri Auditor General etagwo Nancy Gathugu. Mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2022 gũthiginya mwaka wa 2023 ciringi bilioni 116.83 116.83 billion Kenya shillings nĩcio ciakorirwo ikiũnganio kuongerera ceceni 15 harĩ ceceni ciothe 34 cia uheani wa marriage certificates, no mbeca kuma thĩinĩ wa ceceni icio ingĩ 19 itiũĩkaine kũrĩa ciathire. Koguo mbeca icio ciringi bilioni 116 ciakorirwo ikiũnganio kuma kũrĩ ceceni kana kũhĩtũkĩra ceceni 15. Koguo icio ingĩ 19 no cionganirie no mbeca icio itiũĩkaine ciathire mwena ũrĩkũ. Ũndũ ũyũ Nancy Gathugu akana ũndũ ũrĩa Nancy Gathugu augĩte nĩ kumana na wagi wa mĩbango gatagatĩ ka wabici cia county o ũndũ ũmwe na assistant county commissioners. Oho riboti ya Nancy Gathugu nĩ ongerire kuga atĩ thirikari no ĩthiaga na mbere gũkorwo ĩkĩhũthĩra wabici cia deputy county commissioner nĩo DCCs o ũndũ ũmwe na wabici cia assistant county commissioners nĩo ACCs kũheana marriage certificates ona gũtuĩka watho wa mohiki section 50 kana gĩcunjĩ kĩa 50 ugĩte atĩ cabinet secretary kana minister nĩwe ũbataire gũkorwo agĩcagũra mwandĩkithia wa mohiki kana registrar of marriages gathe-inĩ cia county kana kĩrathi gĩa county o ũndũ ũmwe na kĩbũrũri nĩcio na gĩthũngũ ciĩtagwo county and national levels. Na gwatuĩka atĩ acio no tu metĩkĩrĩtio gwĩkithia na kwandĩkithia mohiki marĩa metagwo civil marriages, marĩa nĩ mohiki marĩa mekagĩrwo wabici-inĩ cia gĩthirikari matarĩ ma kanitha. Na ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩ kamiti ĩno nayo ĩrathiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩthuthuria gĩtũmi kĩa mutambo wa e-citizen ũkorwo ũtekũramatwo nĩ thirikari, atĩ mutambo ũyũ ũramatagwo nĩ andũ kĩũmbe. Nĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard ĩtambũrũkĩtie ũhoro wĩgiĩ mbeca ciaku iria ũrĩhagĩra mutambo-inĩ wa e-citizen. Ngathĩti ya The Daily Nation, tukĩrora ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mbere Rĩu atongoria a kĩũteti nĩ mambĩtie kwĩbanga nĩ ũndũ wa mwaka wa 2027, ũndũ ũrĩa umĩte kana ũtũmĩte atongoria amwe thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA mambĩrie gũkorwo magĩthama kuma thĩinĩ wa kĩama kĩu. Na atongoria aya nĩ amwe arĩa makorwo makinyita kana makoretwo makinyitĩrĩra iturwa nene thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA, na angĩ mena iturwa nene mũno kũrĩa thĩinĩ wa bunge nĩ manyitĩrĩire iturwa igĩtiganĩte kũrĩa bunge na nĩ mambĩkĩte ngucanio ya ũndũ ũmwe na mbĩtĩka cia kĩũteti thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Aingĩ a atongoria aya nĩ arĩa makorwo
makigiritania na Rigathi Gachagua na nimakoretwo makimenereria maundu mamwe marakorwo magikwo ni thirikari ya William Ruto na waisha ikuhe muno gukorwo akiaria ciegi maundu maya ni mundu gwitwo Boni Halwale. Oyo ni senator wa kule mwena wa Kakamega na noe muhiuria wa musharica thiini wa bunge ya Senate na ni mwena wa aria aige kuria thiini wa Senate. Halwale anakorirwo akiaria na kauga ati mibango irakorwo igikwo ni thirikari tena retwo empowerment ni mibango itari miega ira irakorwo igitongorio ni munini wa mutongoria wa bururi mundu gwitwo Kithure Kindiki na Halwale augete ati ni arutire wira munene muno gwikira kiama kia UDA campaign kule mwena wa Kakamega na kule mwena wa Western no arauga ati riu ndagikeno mwena wa Kakamega na kule mwena wa Western kiama kia UDA nigikuite ogia fiu na kurerekana ati atongoria angi a kiama kia UDA ni mambiriirie miario o ndomwe na micemanio itaramenyeka kuri irekirwo marakorwo mageka micemanio kahora na marakorwo makienda guthondeka kiama kana muungano mweru uria marakorwo makihuthira mwaka-ini wa 2027 giki ni kionereria ati atongoria aingi thiini wa kiama kia UDA ni marakorwo magietha gacira karia marakorwo magikirugama kana makahuthira gukorwo makirugama mwaka-ini wa 2027 na atongoria aingi muno kuma gicigo-ini kia Mount Kenya makoretwo magikuruhania na Rigathi Gachagua na aingi kuma mwena wa Kisii o ndomwe na Nyamira nao makoretwo maginyita baru mundu gwitwo Dr. Matiang'i. MP wa kule mwena wa Mugirango etagwa Joash Nyamoko wa kule mwena wa Mugirango o ndomwe na atongoria angi a UDA ni maugete ati makanyita baru Matiang'i kurwira giturwa kia president mwaka-ini wa 2027. Ndenyorona MP wa kule mwena wa Kiharo mena Mohamed Ali wa Nyali o ndomwe nagi methini wa kiama kia UDA ni makoretwo onao magiukirira thirikari ya Kenya Kwanza na atongoria angi a guthukio ari hamwe na MPs o ndomwe na MCAs a kiama kia UDA marauga ati ona gweterera metereire no maitho mahingurite na matuma kimenye ni kumaikorwo magikirora mwaka-ini wa 2027 na makauga ati ni marakorwo magetha gacira onao kare makorwo makihuthira kurugama mwaka-ini wa 2027. Giki kuratwika ati nikio gitumi kiria kinene muno kiragicungiriria kiama kia UDA gukorwo kiambikite mubango wagokorwo gikigata atongoria a guthukio thiini wa kiama kiu aria makoretwo magikigata thiini wa kiama giki ta mundu gwitwo Gloria Orwamba uyu ni senator wa guthukio. MCAs eri mundu gwitwo Joy Mwangi wa guku Nairobi no gwetagwo Andhobe wa kule mwena wa Nyeri aya me mutaratara-ini wa gukorwo magikio thiini tondu makoretwo makioneka ta marakorwo makinyita baru mwena wa mung'ethaniro. Halwale augete ati kuri na atongoria thiini wa kiama kia UDA aria mataratwara thirikari ino wega mataratwarithia bururi uyu wega na akauga ati aya no mambiriirie mitaratara ya empowerment mitaratara itafangirwo na hau mbere ni thirikari ya UDA kana ni kiama kia UDA hindi makoretwo magithondeka manifesto yao na kuragituika ati aya atongoria ni methondekeire manifesto yao o andu kiumbe na gwituika ati nikio marakioneka mena mbeca nyingi cia kuheana marakorwo makiurura mena matege na marakorwo magika kindu gitagwo empowerment na ho mundu gwitu Halwale akauga ati ni amurikite atongoria aria marakorwo makimenethia kiama o ndomwe na thirikari ari hamwe na mundu gwitu Moses Kuria, Cleophas Marara, CS wa Ogiteri Kipchumba Murkomen na oyo akauga ati oyo ni augete ogatene ndagireirwo na ukorwo akinyitirira giturwa o giothe ari ta minister ni ngatheti-ini ya The Daily Nation. Twina sekendi cigana na he rugano ndakondona thiini wa ngatheti ya The Daily Nation o ndagika imwe sekendi cigana na ni horagia mundu gwitwo Raila Odinga ni umirite na akauga ati gutire kindu agunekire nakio ore kanona atia riria makorirwo magika kindu gitagwo handshake na mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta uria oreketie gukihuruka wira. Gwetwika ati kuringana na uria andu makoretwo makiuga ati Raila Odinga ni akorirwo akiheo mbeca kana akorirwo akiguneka na njira nene hatiri ona undu uriku akorirwo akiguneka naguo ari ta mundu kiumbe ona kana kiama giake ona akiuga ati gutire giturwa ona kimwe akorirwo akiheo riria makorirwo magika kindu gitagwo handshake na Uhuru Muigai wa Kenyatta na akauga ati macio mothe andu makoretwo magikiaria no maheni tu gutire kindu akorirwo akiguneka nakio ari mundu kiumbe ona kana kiama giake ona kana muungano wake na macio ni mamwe tu maria makire thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthi mangi maingi tuko tukimaigua thiini wa mohoro maria maragiuka gikenda ikarira ya gatonya wa mbugwa ni gitwo Uncle John wa hianyu. Good morning. Yes uyu coconut jabakara unegere mwenjerere ndonarikia men aranyandikire hwaini muno anakwira cokia ritwa riake anja ndenda mwenjerere unagwo njuge men ringi ni akaunanga auire kabambe acoke ambia unange anjeke atari mugambo aranjiria no anjeke injiri na makofi meri orore mbere orore ini na wewe riu ucio akinyitana no ane batoni ya mutangathi ni anjuraga wiki otherwise ko salama yes ndakena gukuona muthenya wa umuthi ana ndakena muno na
agama nĩ makoragwo me mathaa manini mũno rĩu tũrarĩ nawe mana ndagĩka ĩngĩ ya mana mathaa rĩrĩ tũratiganire 20 hours ago mathaa twendi mathiru nĩ mathira twacoka harĩ rĩngĩ Ngai nĩ mwega nake mũthikĩrĩria tũgĩkohoya atĩ Ngai nĩ akorwo akĩmumagaria kana akorwo arĩ hamwe nake akiumagara aumagaranie hamwe nake na maũndũ maku mothe mũthikĩrĩria marokinyanĩra twatigana ũrarori na by the way rĩu ndĩrathiĩte kuona mũndũ ũngĩ ũturaga iratũ tondũ ndĩrarĩ na complain ndĩrarigagwo atĩrĩrĩ tari yakwa rĩ tari nĩ njerũ no haha ndira igagĩrĩrwo tiho tari ĩthiragĩra by the way tari ĩthiraga hau gatagatĩ ĩthiraga gatagatĩ na hatikinyangagwo hatikinyagwo rĩu ĩthiaga mwena hanini rĩu ona ndira ĩ nja ohoro nĩ ĩrathiĩ kĩrangaga thĩ no kũgũrũ kwĩ ngari igũrũ na tũgari twakangĩma twa tene twa gwitũ rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ kambuni cia tari itirĩ ciamenya ndira ndĩthiragĩra hau ona macenji harĩa ũharũkagia tari kĩara-inĩ kĩnene ũkaharũkia tũtũ hau ũkagania kũgũrũ twara ũgekĩra hau gatagatĩ ĩ nĩgetha rĩu ũtambũrũkie kana magĩthondeke tari ĩhana rũhĩa ĩgonyete ĩkahĩta ndira tondũ ngĩrorega mũndũ thirĩirwo nĩ slippers rĩ ĩkoragwo nja ya kũgũrũ rĩu nĩ ndira nĩyo ĩnegenaga no ciara ciĩ sawa ethia kĩnunaga ĩni nĩ ndekererie niĩ ngaga mahiga igũrũ ciara na ikinya cikarĩia igũrũ nĩ twagĩcuhĩra maithikiro ũrĩa mũndũ ambaga kũringĩra matanga merĩ thĩ Wacoka ikia rĩera-inĩ rĩu ndiramba kũringĩra mũtũrĩre thĩ hanini nginya tari ĩngĩ njerũ yũke Ngai ateithie ndira mũno okay na no yakinyithagio indo no yakinyaga mahiga na mĩcumarĩ Vinacera